Kĩndũ waniĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũũgĩ. Oka.
mwĩroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV, ona mwĩroreri mwende wa tabarĩra tiĩngĩ nĩ tabarĩra ya arĩa mendaine ya Kĩndũ wani. Ũhoro waku mangũmicĩte kuma last week, ndaikara mũno. Karibu sana by the way. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa tũkũrehagĩra mũthenya wa kana wona cihanda thaa 2 cia ũtukũ, ũgatuĩka wa kwegekwo, gũcanjamũkwo, na to ũguo we ũtahikĩte, we ũtahikanĩtie, ugatuma kana andũ aya magatuma ũigue ũru na magatuma ũigue tongĩmeria wembe tondu mokaga haha magatiga. Anyway, mwĩroreri ririkana tabarĩra ya Kĩndũ wani ĩkoragwo yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wende wa mĩgũnda, kambuni ya NJIRA no matugĩte ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ, na no mekũmainũkia na shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ nĩngĩ, ciringi ngiri ĩngĩ nĩngĩ, ciringi ngiri ĩngĩ nĩngĩ, ciringi ngiri ĩngĩ nĩngĩ, ngiri ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya, ithano. Ta imagine ore tũrete mambura ma Christmas ubangĩtwo na ngiri 5 kuma kwa NJIRA. Ũcio ti ũndũ mwega. Yes, acio nĩo matumagarĩtie na ũrĩa mekaga NJIRA mendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo we ũratũrĩra wĩ mwena wa diaspora, either wĩ Canada, wĩ UK, wĩ US, wĩ kũrĩa guothe ũrĩ, wĩ Saudi, wĩ Qatar, wĩ Dubai, na nĩraigua rũthiomi rũrũ no ũkorwo ũkĩigithia, na nĩũkoretwo ũkĩũria atĩrĩrĩ, ingĩigithia na kambuni ĩrĩkũ ya ng'ũndũ, ingĩigithia na kambuni ĩrĩkũ? Ukauga atĩrĩrĩ, andũ nĩguo maiyagwo mĩgũnda makaiywo mbeca rĩ, ingĩigithia na, ngũkwĩra atĩ wĩigithie na kambuni ya NJIRA nĩ amu ndũkerira, nĩ mũno ũngĩmaceka makoragwo metanĩtie na kĩndũ gĩgwĩtwo integrity, tondũ makoretwo kuo kwa mĩaka 12 na nĩ marĩ wabici, no ũmacerere na bei yao yothe ĩkoragwo ĩtukanĩtio yothe, price is all inclusive. Ũguo nĩ kuuga atĩ wathiĩ gũthimĩrwo mũgũnda ndũkambia gwĩtwo cia survey, anga wĩtia anga cia kĩ, anga ranji, anga andũ, ũkoragwo bangĩirwo maũndũ oro wega. No ũkorwo ũkĩranĩria hamwe nao kũhĩtũkĩra namba ĩyo ũrona hau ũguo, namba yao 0796 888 555, 0796 888 555. Ona kana maceke nenda-inĩ ciao kuma harĩa mwena wa Facebook ya NJIRA kana website-inĩ yao www.amgrealtors.com, www.amgrealtors.com. Wone nĩ andũ mesawa sawa piu na nĩo umagarĩte. Ĩkorwo nĩ mũmagaria ageni a Kĩndũ wani na ngiri 5 rĩ, iwe ũngĩgũra mũgũnda ũgũteithĩrĩrio na njĩra ingĩ ciothe ũngĩbatara nĩguo wĩgwatĩre haku ũngĩta haku. Na ithuĩ kwa Ithaga TV tũbuate harĩa Facebook ũtorĩa ngwĩraga, nĩ amona YouTube by the way. Shona nona thaa irathaka TV-inĩ yaku ta makano irathaka YouTube, ũgwĩkĩrĩka TV-inĩ waigua haya he andũ ngwenda gũcokera, thiĩ YouTube na wambĩrĩrie na gũsubscribe na ũtũmĩre andũ angĩ subscribe na like na ũtũhe comment ciaku harĩa YouTube, na nĩcio ngathoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Comment cigũkoragwo hau YouTube nĩcio ngathoma tabarĩra-inĩ ĩyo ĩngĩ ya Kĩndũ wani. Ũrĩa tũgwĩka rĩ, tũtiraria mũno, tũgũthiĩ kwao mũciĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, arĩa me gũkũ rĩ maumĩte kũ, metagwo atĩa, mahikanirie rĩ, maciaro mahana atĩa, wendo matwarĩte atĩa, angĩkorwo hena mũndũ bangĩte kumagara rĩ akaumagara rĩ, we nimekuhura wendo wao ri, niki kimakinyĩtie hau, niki kimanyitithanĩtie, nĩ mĩaka igana kĩhiko-inĩ, nĩ njini ũramahuthia, no nĩ andũ mendanĩte marehetwo nĩ wendo nĩguo tũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩa mwanya. Ĩtiguo tũmenye kariboti kao nĩguo tũgĩcokereria tũingĩre kĩ mũthako-inĩ. Aya hoti gũkũ. Karibu. Nĩ gathabarĩ. Nĩ gathabarĩ. Nĩ handũ haraya ma. Mwe karibu. Nĩ mwakinya gũkũ kwa mũthuri gwĩtwo John Kĩmamathu, gũkũ gwĩtagwo Bathi. Nĩ ngoretwo ndĩmwĩtanyĩte ihinda inene tondũ kuma ndanjire kuona ibindi cianyu rĩ, nĩ ndĩmwendaga. Nĩ hathakara. Asante sana. Ndahapenia kũmuona TV-inĩ ya Ithaga na ngĩigua ndenda program yanyu mũno nĩ ũndũ wa Kĩndũ wani na nĩ nyendete family yakwa, na rĩu nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa andũ mekaga rĩ, ngĩigua ndatuĩka interested mũno, nĩkĩo njikarĩte ngĩmũthĩnagia ngamwĩra karibuni karibuni, na mwisho umefika, nĩ twakena mũno. Mwe karibu. Na no twende kũmenya thengia wa macio mothe nĩkĩ kĩngĩ kĩmũgucĩrĩirie tabarĩra-inĩ ya Kĩndũ wani, na kana he mũndũ ũngĩ mũĩ wa Ithaga TV. Rĩu nĩ kwahapenire tũgĩkĩona mũirĩtu presenter na tũgĩkĩigua kiumĩte orari
rĩ ona Wanja wa Mbũi ona tugetia muno nake tondu riri ni muiritu witu na kinyitie ni from rari a product ya rari ri ikionekana thi yothe ri gatari gikeno gitu ni tuigua tumwitiire muno he mundu mui akihetuka uguo ni waigire ati na kairitu kana ni gagwitu ri twangiona kairitu ra karauta wira ri ona tukenda ciana citu hiane ta kairitu kau gegwitwo Wanja wa Mbũi ona gaturu wa Njeri of course ona muthia na ari ake ito ni muruta wira mwega ni tukenaga ni wira wanyu hau ni hega riu ri na iguru wa mothe ri no twende kumenya kana muci uyu wi wika kana wina kindu waku ndie kana ekuo kindu wakwe guku reke teke ndimwanirire kindu wanie ni aigua gwitwo ni muthuri ri no mwaka goka riu ndo hatira kiri no ngirandie no ngiri ni mpaka respond ni hari to riakwa ni Tabitha wa Kimama kana Tabitha Gathoni wa Kimama Kimama niwe Kimama ni kindu ani hau ni hega ona kibande-ini ni riho ona ngiruta oro riu kiritwa ri Kimama ri hau thiini ona twakinya mbere tuguthi kwita the Kimamas we are proud of that ni tukenaga ni undu woguo na ni mundu ni angenagia muno mundu wakwa ni angenagia muno ni nditiagira we akoretwo gwitite kindu wake kwa ihinda rigana atia mukoretwo kihiko-ini kwa miaka igana like 10-12 years kwa ihinda riu riothe miaka 12 niki gitumite mukorwo mukiriririe kihiko-ini niki kiu kia mwanya kana thiri ya mwanya gukorwo mwi kihiko-ini miaka iyo yothe wa mbere kindu kiria gikoretwo gitumite tukorwo turugamitie kihiko ni gukiraniriria kindu kia mbere wa keri ukona kindu ukoyaga gutire mundu tari weakness yake so ukoyaga kiria kiega he mundu ucio ukareka ugaturaga wonaga mabega make ndunginoga wiki hiko-ini iguru wa mothe kundu guku thengi wa mothe ni tuona ni mutitu-ini na kwina heho muno ndi heho no mwikanaga atia nayo ni twamenyerire ambatha ciarĩirwo guku na aria angi tugikarite guku in fact ungiona twana twitu ni tutungu ni twamenyerire twobaka magaheho yo ni mugeni we no wakiona tuikarite gwikwega na inyu muraigwa ni tarugona tugikaraga tuguthithina in fact ona tugikara kuona ni nasa kutwa jasho no riu we no ikirie jacket ekiuria mwehuga no ni hega ni mugucemania na Wanja story ni hega twi karibu the ndeto iria nene ibere itu shopping voucher ya 1,000 2,000 3,000 cio 5,000 ni urona kama ukuhotana shopping voucher yo ni tumiohete kuma ria twambiri kwirorera Ithaga ni twambiri kwirorera tabarĩra yo riria yokire so ni tukoretwo tukimufall na voucher ni itu already okay ni itu hatari nganja right ndumiriri iria tubati gutumira Wanja na the other couple iguru rigie shopping voucher Wanja merwo atia ni meke uguo matiotira maithini kana voucher ni tutondu tikiri nene haha matigati wasishugulike sana twinayo yone no igwe mundu gwitwo Wanja wa Mbũi ni wega aria makwira ri ni akuma kwanyu mucie na ni arata ni ndaigua magutugiria uguo na mangithie na shopping voucher ri megukorwo mekitwo ni gaturu wa Njeri kireka ria mbere tuikie mwaro kuriwe niguo makorwo makihariria tuone kana shopping voucher niguo ko igicoka na guku heho-ini twende kazi iti kwihariria right muci guthakara mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV ona mwiroreri mwende wa Ithaga TV na Kĩndũ wanie ni muthenya ungi na ni tabarĩra ingi njeru ya Kĩndũ wanie na kuma kuria fathi riu tukite guku mwena wa Riabai niguo tukorwo tukiamukira ageni acio ingi niguo tumenye kana muthiri ni aya mwena wakwa kana ni mwena uria wa Gaturu wa Njeri na aria Gaturu ri marauga atiriri ati ni Wanja ni wakwa Wanja ki hau ndikwaria muno no riu ri reke tuingire guku thiini niguo tumenye aya nao marenda atia meitikika nio mainukia voucher kana tio marainukia voucher niguo tukorwo tukiingira ciũria-ini twende kazi guku no uthaka wikuo odi ni amekuo hamaritwa njitagwo Wanja wa Mbũi na tumite gwa Ithaga TV hihi uyu ni Baba Steven niwe uyu njitagwo Baba Steven na guku ni kuo njikaraga haya Baba Steven ri aikarage ikai kana ena andu asa
njikaraga niĩ na family yakwa me gũkũ. Ndugite Kĩndũ waku kana mwĩtaga atia? Ndĩmwĩtaga sweetheart. Sawa kimwite. Nĩ mũramatch? Aya, andũ mauga tũhanaine. No kaĩ nĩ maĩ? Ndĩra kĩimagine twana tũkĩhana atia? Nanga nĩ gũikarania tũkamenyerana, tũkahanana. Na rĩu tũkĩambĩrĩria na Baba Steven, hihi marĩtwa marĩa marĩ kĩbandĩ-inĩ nĩ marĩkũ? Niĩ njĩtagwo Johnson Mburu Mwangi. Macio nĩ marĩtwa makwa. Na thutha wa gũkĩmenya Baba Steven marĩtwa make, hihi nake Kĩndũ wa Baba Steven marĩtwa marĩa marĩ kĩbandĩ-inĩ nake etagwo atia? Tagwo Mary wa Irimũ wa Mburu. Mary wa Irimũ. Haya, na hihi nĩkĩ kiu kĩa mwanya Baba Steven onire gwĩ kairĩtu gaka kiuga atĩrĩrĩ nĩ gũkaruta kanitha-inĩ akarehe gwake mũciĩ? Okay, wa mbere mũirĩtu ũyũ nĩ mũndũ mwĩnyihia na nĩ mũndũ wĩ gĩtĩo. Koguo nĩ nyonaga andũ angĩ matiheagwo gĩtĩo no niĩ nĩ aheaga gĩtĩo kĩrĩa kĩnjagĩrĩire, na koguo nĩ ngenagĩra ũhoro ũcio na ndendete mũndũ brown tondũ black. Inake mũndũ ũgwĩtwo wa Irimũ rĩ, tiga ũhoro wa kuga atĩ nĩ maũndũ ma harĩa kanitha-inĩ rĩ, nĩkĩ kiu kĩa mwanya gĩa kũgucĩrĩirie he kanda ĩno ũkiuga ĩno nĩ ngwĩtĩkĩra? Niĩ nani nĩ ndatũire hoya mũno, ndenda mũthuri wĩtigĩrĩte Ngai, mũndũ wa kanitha. Na rĩrĩa ndamuonire rĩ, I think ona ndieciririe kerĩ. Ndĩmwĩra ona angĩaga ũkanjĩra rĩngĩ nĩ anyendete, I know he loved me so much and he's a responsible dad. Yeah. Haya, tũke harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo voucher. Arĩ mĩaka 9 kĩhiko-inĩ, mũracindana na family ĩngĩ ĩna mĩaka 12 kĩhiko-inĩ. Nĩ muona ta muoyaine kũigana atĩ nĩ nyuo mũrainũkia shopping voucher ya ciringi 1,000 na ciringi 5,000 ĩrĩa yumagaritwo nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya IMG Realtors. Voucher ĩno definitely nĩ itũ, tondũ no igua nayo thakame hiũ nĩ ĩrĩ megutha. Koguo andũ acio tũtira no kũmaiga thĩ ndagĩka ĩmwe na voucher twĩhotanĩre. Mũndũ ũgwĩtwo Gaturu no akĩiguĩra tondũ ũguo rehe kĩihũrio, na ngora andũ arĩa mwena nĩ makiugire atĩ harĩ ona kaũndũ kĩho gatagatĩ gakwa nao. Ĩndĩ no wakĩigua nĩ thakame hiũ mwena ũyũ. Rĩu tũgwĩka rĩ, tũkũingĩra kĩng'ang'a-inĩ, tũingĩre ciũria-inĩ tuone kana nĩ aya family ya The Burrows marainũkia shopping voucher kana nĩ family ya Kimamas kũrĩa mwena wa Fathi. Nice! Mwĩroreri wa Ithaga TV nĩ wakĩiguĩra, nĩ weyonera, nĩ wamona kuma kwa mũciĩ, nĩ wona mũthĩ nĩ Fathi, kũrĩa Fathi Kĩmende, Rari, Kĩnjabi, kũu guothe, na Rĩabai kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũmũthĩ mwĩroreri wa Ithaga TV rĩ, mwĩroreri wa Kĩndũ wa niĩ ũrenda voucher thiĩ kũ mũthenya wa ũmũthĩ, twandĩkĩre ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra namba ya WhatsApp 0797440000 kana kũhĩtũkĩra SMS line 23912, namba ĩyo ũrona hau ũguo. Na ona we ũngĩenda gũka mwĩna mwendwa waku, namba no ya 0797 ũtũme request yaku, wahota kũingĩra ndũrũ-inĩ ya arĩa megũkorwo magĩkatia magĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ Rĩabai kana nĩ Fathi? Andũ arĩa Rĩabai mũngĩrĩ arathetwo na mũtĩ na microphone. Andũ arĩa Rĩabai andũ arĩa Rĩabai andũ a Fathi andũ a Fathi bas no igora. Haya, neke tũkorwo tũkĩmenya mawatho ma mũthako wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthako wa Kĩndũ wa niĩ nĩ atĩ mawatho nĩ atĩ ũracokia anja kana ũracokia kĩũria gĩaku na sekondi 30. Na oho noho mũthako wa ciĩko noguo noho ũkagĩra ũcokagia na sekondi 30 ũgeka na ciĩko nginya mũndũ waku akamenya nĩkĩ ũreka. Hau niho mũthako ũkoragwo, reke ngwĩre. Haya, na oho gũtirĩ kũhe mwendwa waku anja o yothe kana kũmuonia na njĩra yothe ya kanua kana na ciĩko, nĩ amu kĩũria kĩu kĩa gũtuĩka disqualified. Na arĩa marakĩhotana marainũka na shopping voucher ya ciringi 1,000 ciringi 1,000 ciringi 1,000 negi na mambura maya tũrorete ma Christmas na ngũraga ndĩ expire na ihenya ciringi 5,000 cia kuma kambuni ya AMG Realtors. Ũguo tuone nĩ ya ĩtuo eni. Haya, twambia na family ya mwena ũyũ, mũkwenda tũmwĩte family ya The Mike, muita Mike wega family ya The Burrows. The Burrows makofi. Watu wakuhora rohi no umige thĩ ukahora rohi wega itiguo. Yes, tuke kwĩ mwena ũyũ, na ĩno nĩ family ya The Kimamas. The Kimamas.
the Boros, the Kimamas. Yeah. The Kimamas, the The Boros. Boros. The Boros, The the Kimamas. Urenda boche thieko. Yana ni ndioi. Haya, muthenya wa mothe turambĩrĩria na athuri. Na turambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Mr. John Kimama. Mr. John, kire gĩkĩ ũmũthĩ no ũratũhingũrĩra show. By the way, ni fans. No mauga ni fans. Karugano kau maheana ndikwaria muno. Karugano maheana hau. No uguo maheana ni karugano kama ni amu kuu ni kuo mucie. No ndirakiuga ati ni ndiramenderera ona mwena uyu ugire onake kwao no ka mucege. Umuthi ni kwanyitana. Mr. Kimama, kire gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũthikĩrĩrie kĩũria. No ũhũthũ kũgucio kana kũiywo nĩ arata. Either maumana kũu bara-inĩ mwacemania, maumana kũu bara-inĩ macemania, agucĩrĩrio nĩ arata mathiĩ handũ. Yani gatagatĩ kanyu inyuĩ rĩrĩ, no ũhũthũ kũgucio kana kũiywo nĩ arata. Niĩ no njuge nĩ mũtumia wakwa, nĩ kĩndũ wakwa ngĩthiĩ tondũ niĩ kaingĩ ndĩ mũciĩ. Ũkũnyitĩrĩire mara. Nĩakena. Andũ cio nĩmagwetera macindano. Ekuga maruma nĩekũgĩa kai nĩekũgĩa. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Gathoni. Mawe wathiĩ. Nĩnjũ ndĩrenda ndenderie na mũno. Aya, andũ cio nĩmagwetera macindano. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Boro. Mr. Boro kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũthikĩrĩrie kĩũria. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mami wa mwendwa waku niwe your mom in love? Timwa ndikwa matita kama mother in law, mom in love. Oikaine naguo muno nĩ andũ a itũra ona kana arata. Na Mike kuhererie tukaigue. Nĩ mũtana nĩ endete andũ mũno. Rĩu mũtirerekaga nduka yakwa. Maũndũ maya mahagi maumire kũ? Aya, nĩcio nĩmagwetera macindano. Andũ nginya mũtirareka njuge kana nĩ kana ca. Mũkahe kanya mũhĩngĩca agacenjia. Haya, tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Gathoni. Gathoni Gathoni Haya, gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũthikĩrĩrie kĩũria ĩtigwo. Haya, we mwendwa waku angiuga nĩ gũgũtwara date handũ hwaĩ-inĩ, Mr. John Mr. John arĩwe kĩndũ waku angĩkĩra outfit ĩhana atĩa kana nĩ outfit ĩrĩkũ atangĩkĩra? Mwendwa wakwa ndangĩkĩra thuti tũgĩthiĩ date hwaĩ-inĩ kũringana na ũrĩa ndĩmũĩ. Angĩkĩra jeans na t-shirt. Atangĩkĩra jeans na t-shirt. Ruhusani. Yes. Ndĩrona mũgĩthiĩ mũno inyuĩ. Okay. Ũguo mũrathiĩ. Mwamenya kĩu kĩngĩ nĩ kuga rĩu nĩ mũgũkĩra hau. Faida nĩ tondũ na nĩ mwathiĩ. Aya, acio nĩ magwetera macindano. Mwĩroreri thikũ icio no ndiraheo rũtha rwa kuga kana nĩ agĩa kana ndanagĩa. Tũkiuria atĩa, what shall we say? Aya, tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ. Wairimũ Haya, kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩaku, ũthikĩrĩrie kĩũria ĩtigwo. We kĩngũire gĩkĩ. Ũthikĩrĩrie kĩũria. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wa mwanya mwendwa waku endete kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wa mwanya
wendete ũkoniĩ mwendwa waku na nĩ ũtũmaga nginya maru makuma makagĩa gĩcigicigi magathira hinya. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wendete wĩgiĩ wa mwendwa waku nĩ ũtũmaga nginya maru mathire hinya? Ũndũ ũrĩa nyendete wa my sweetheart nĩ atĩ nĩendete tũkĩhoya hamwe twĩ ta family, na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia tondũ mahoya nĩmo matũkinyĩtie haha. Hey, kũnyitanire. Hey, Mr. Buru, twĩre. Anyendete tondũ ndĩ handsome na ndĩ baby face. Hena ũndũ ũngĩ twĩrire? Ũtũrire indo igĩrĩ. Baby face na ũndũ ũngĩ. Na nĩ ngoragwo ndĩ smart. Smart. Nanyita hii? Nona harĩa mũthako ũkagĩra? Nĩ mona harĩa mũthako ũkagĩra? Mũthekagĩrĩra andũ TV-inĩ atĩ nĩ maragwa ciũria. Haya, tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. John Kimama. Kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩaku. Mr. John Kaya, ũthikĩrĩrie kĩũria. No ũtuaga matua mega ma kĩmbeca gatagatĩ kanyu inyuerĩ? Mbeca twethaga tũrĩ ithuerĩ, no nĩ nginyaga situation ngamwĩhokera mũno, no kaingĩ maũndũ ta ma cukuru nĩ niĩ ngĩthiaga. Kĩũria, no ũtuaga? No. No watutukania, no. No ũtuaga matua mega ma kĩmbeca gatagatĩ kanyu inyuerĩ? Nĩ niĩ. Jesus. Adoni araigua kũgwa thĩ. Oh my. Mũtikagĩe kĩngĩ na inyuĩ. Nĩ ũguo, mũtikagĩe kĩngĩ. Sawa. Nginya gatunĩha. Haya, macio nĩ mabatara makĩindano. Mr. Buru, kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩaku. Haya, wĩtĩkĩtie nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ya kũhe kana kuonia mwendwa waku wendo? Nĩ njĩra ĩrĩkũ wonagia mwendwa waku wendo? Kũmũhag na kũmwĩta tũmarĩtwa twega. Kũmũhag na kũmwĩta tũmarĩtwa twega. Okorwo nĩ agĩa mũhe kĩhagi, okorwo ndanagĩa tigana nake. Nĩ gũthiĩ kũmũhũra itigwo hwainĩ? Nĩkĩ? Nĩkĩ rĩu? O nĩguo kũnjĩra ii? Nĩguo ũranjĩrania? Haya, mũndũ ũgwĩtwo Mr. Mburu. Mũndũ ũgwĩtwo Gathoni. No, Wairimũ, sorry. Wairimũ, ũgũtũrĩte nĩ njĩra ĩrĩkũ mwendwa waku akuonagia wendo nayo? Kũngũrĩra iheo. Nĩguo Mr. Mburu, mũnengere mic. Ĩĩ nĩguo. Naigua aracokia ndarĩ harĩa ũhiki-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ũrĩtũranagia nake mahinda mothe. Ĩĩ nĩguo. Hĩndĩ ya thĩna na gĩkeno. Ĩĩ nĩguo. Rĩu no watũhenia? Gũtirĩ wahenania. Mike. Gũtirĩ mũndũ wahenania tondũ macio mothe rĩ nĩ ekaga. Rĩu no harĩa rĩrĩ anja yuma ĩmwe. No ngũrire nĩ ĩmwe? Aca nĩguo nduga atĩrĩrĩ, nĩ harĩa we aheana anja ĩrĩa we ona nĩyo njega, no mothe rĩ mothe nĩ mama. Nice. Haya, anyway, ũcio nĩ mathematics ithano, nĩ amu the topmost njĩra ĩrĩa mwendwa wake Wairimũ twire topmost ĩrĩa mwendwa wake ahũthagĩra kũmuonia nayo wendo nĩ kũmũgũrĩra iheo, tondũ atũrire atĩrĩrĩ, indo iria ciothe nyingĩ Wairimũ enacio mũthuri wake ũmũgũrĩire, nginya nguo ita iheo. Nĩ wakĩona? Wakĩona? Na mũndũ gwĩtwo Mr. Mburu by then ahũrĩrwo makobi. Sorry.
ti athuri aingĩ mekaga atĩ magũraga ti athuri aingĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Gaturu wa Njeri rĩ ũrĩa tũkoragwo nake gũkũ rĩu thĩna nĩ atĩ Gaturu wa Njeri matũ-inĩ na nĩ atunya director maiki raigua njĩra we aya tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo aya andũ acio nĩ mate Max ithano tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Gathoni Gathoni mwendwa waku angĩenderera gĩkici kana kĩhagi. Mwendwa wakwa angĩenderera gĩkici kana kĩhagi. Mwendwa wakwa angĩenda kiss. Ikici. Haya, mũndũ witũ Mr. Kimawa ũngĩenderera kĩ? Gwĩdire cierĩ kiss ona hagi. Ini no rĩu angĩatwĩra cierĩ atwĩra kĩmwe Haimakana. Eni akĩrega mũthako ũkagĩra agĩkorwo mũngĩenderera icio agĩkorwo mũngĩenderera cierĩ rĩ na nĩkĩona twĩ harĩa ũguo harĩa twambaga gũthiĩ tũtokĩte haha nĩ tũmwĩraga kwĩna option cigana 4 niĩ we hatirĩ ithuerĩ kana gĩkĩ hatirĩ kana cierĩ. Haya andũ acio nĩ makorwo magĩte Max ithano. Mr. Kimamo tũire atĩrĩrĩ rũrĩ ũngĩkĩhana hagi atĩ atarĩ na kiss ũngĩkĩhana kiss atĩ atarĩ na hagi atĩa no akĩona Wairimũ haya thikĩrĩria kĩũria. Haya mwendwa waku angĩgĩa kĩmanjĩka kĩa mirioni 10 nĩkĩ angĩkũgũrĩra gĩta kĩheo topmost? Kũringana na ũrĩa njũĩ mwendwa wakwa kĩheo kĩa mbere kĩrĩa angĩngũrĩra nĩ mũgũnda. Aya sawa basi enda shida mewatele Max ithano. Mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ ũngĩenderera mũgũnda nĩkĩ na ti ngari kana iPhone? Oya kĩrĩa wa mbere the dream of every man nĩ gũsetũ family yake na wagĩa mũgũnda nĩ ũkũhota gwakĩra family yaku. Ngari no yũke thutha at least family na mũciĩ nĩkĩo harĩ we njũĩ mũgũnda nĩyo the first option. Wow. Boro nikio thiaga na kũu bara ũkĩbouncaga ũgĩteagĩra andũ. Aya andũ acio nĩ megwatĩra Max ithano. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. John Kiwawa. Mr. John mũkaririkana atĩ tũrorete mambura ma kirithimathi vuchano na expire na ihenya no ũmĩige yoterere birthday ya Jesu ũgathondeka surprise ũgathondeka birthday party ya Jesu. Tondũ he mũndũ ndĩronire akĩra Ngai amũhe mbeca akĩra Jesu amũhe mbeca agathondeka birthday party yake ya mweri 25. Amen. Haya kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Mr. John. Thikĩrĩria kĩũria. We haya kũringana nawe rĩu we Mr. John twerethere hwaĩ-inĩ mũthaka we na mwendwa waku nĩyo ĩtagwo ideal night ama an ideal evening kuma wainũka o hwaĩ-inĩ waingĩra nyũmba ũguo ideal evening harĩ we yambagia atĩa nginya rĩrĩa ũrĩkoma? Twerethere na iria ũgũtũhe no mũhaka ũgĩe 2 kwambata. Nĩ nginya mũciĩ ngaheo cai nĩ nyendete mũno cai hwaĩ-inĩ. Tũgacoka nĩ tũgũikara harĩa thĩ tũtanarĩa tũgakĩhoera irio na twarĩa nĩ twĩroragĩra TV and then niĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ niĩ thiaga toro mbere hanini but agakĩnũmĩrĩra na hĩndĩ ciothe nĩ mũkenu na nĩ endete family yake na nĩ amĩkaribishaga mũno. Kuona ũguo tarĩ guo. All right.
na kaĩ wagĩa igĩrĩ kaĩ wagĩa igĩrĩ tu kũu nĩ kũgwĩra Ũcio nĩwe wĩtagwo Ngai. kwaria haya andũ acio nĩmagwetera maksi ithano. Mr. Buru, tũrakũria atĩrĩrĩ na ũthikĩrĩrie kĩũria. Rĩrĩa hena ũndũ ũhanĩkĩte gatagatĩ kanyu inyuerĩ na in capital letters nĩ mwaremwo nĩ gũcaria kĩhonia, mwendwa waku aumbĩkaga ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩkũ? Ahoreraga ahorera agacoka rĩu agatigana naguo na ngona nĩ a move on. Kũhorera no kuo gwĩkirĩra no kuo gwĩkirĩra. Gwĩkũrĩria kĩrĩa kanua-inĩ. Nĩ kũhorera no kuo gwĩkirĩra. Gwĩka atiguo. Sorry. Andũ acio nĩmegwetera maksi ithano. Tumbe ingĩ nĩmakiraga. Akwĩragwo ũngĩona nĩ akira umenye mũtumia wake gũtwĩrĩte nĩ gũkira. Kumanagia na tũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Gathoni. Gathoni, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Gathoni Gathoni ũthikĩrĩrie kĩũria. No gatagatĩ kanyu inyuerĩ ũrikagĩra maũndũ-inĩ mũno, atua nĩ ũndũ ũyũ no anyita kũrikĩra, atua nĩ ũndũ ũyũ akarikĩra ũndũ-inĩ ũcio, no ũrikagĩra maũndũ-inĩ mũno? Nĩ niĩ. Wacoki na ihenya nĩwe? Mr. John, no. Njugire nĩ niĩ na maiki yaku nĩ ũndũ wa kũrĩha cukuru na kĩ nĩ niĩ ndikagĩra ũhoro ũcio. No ũrikagĩra maũndũ-inĩ macio, atĩ atua nĩ ũndũ akarikĩra ũndũ-inĩ ũcio, akawĩka nginya geka atĩa karĩkĩrĩria. Ngwĩciragia nĩ kĩũndũ gagũkua ona kana ũcio ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ cokera kĩũria. Nĩ ndamenya rĩu. Nĩ mwona harĩa mũthako ũkagĩra. Haya, andũ acio nĩmakorwo magĩte maksi ithano. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ, kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa maksi ithano. Wairimũ, ũthikĩrĩrie kĩũria. Nĩkĩ kana nĩ ũndũ ũrĩkũ mwendwa waku ũgwĩtwo Mr. Buru endete mũgĩka hamwe? Nĩ ũndũ ũrĩkũ? Ũndũ ũrĩa mwendwa wakwa endete mũno mũgĩka hamwe, nĩ wanyita kĩũria? Tũgĩka hamwe nĩ gũkorwo na time na family na kũhoya twĩ hamwe ta family. Mr. Buru. Aya, andũ acio nĩmegwetera maksi ithano nĩ amu Mr. Buru egũtwĩrĩte atĩ we nĩendete mũno makĩria rĩrĩa marahoya hamwe na mwendwa wake. Mr. Buru, twĩre atĩrĩrĩ, ũkũmĩtie mahoya nĩkĩ mwĩna mwendwa waku? Wa mbere, o ta ũrĩa njĩkire introduction, nĩ atĩ Ngai mbere na tũmenyanĩire na mwendwa wakwa kanitha-inĩ, kuo ndĩ mũndũ wa kanitha, kuo nĩ nyendete mahoya mũno mũno. Wĩkĩrĩire mahoya family-inĩ nĩkĩ, kĩhiko-inĩ nĩkĩ? Nĩkĩ tera mwĩroreri nĩkĩ? No ti part ya kĩũria. Aca ti part ya kĩũria, twenda gũtaara mũndũ wĩ harĩa mũciĩ. Okay, mwĩroreri wakwa. Bata wa mahoya nĩkĩ kĩhiko-inĩ? Bata wa mahoya kĩhiko-inĩ nĩ mateithagia andũ gũkorwo me hamwe na mena hinya na gwĩtiria magerio mothe na maũndũ mothe mangĩ makorwo to kĩhiko nĩ kĩrĩ challenge, no andũ ma-overcome nĩ ũndũ wa mahoya. Mĩaka 9 twĩ hamwe na tũrĩ anini rĩ, ti ũndũ wa kawaida, but through prayer nĩkĩo twĩho. Ndiagĩte gĩtũmi gĩa kũmũtena, ndagĩte gĩa kũnde, but we are together because of prayer. Yes. Athuri arĩa makomaga mbere ta mwerekeri wakwa ũgwĩtwo mũrĩ mwerekeri wakwa nĩ numa. Nĩwakĩigua bata wa mahoya mũtanakoma maũndũ mothe mweka twario wa kũhoya Ngai, andũ a Ngai. Aya, tũke mũthako wa ciĩko, twarĩkia mũthako wa ciũria cia maksi ithano.
Tũrarĩkia na family ya the Boros, tũrambia na family ya the Kimawans. Ageni taya. Mwamonire kũ? Ageni taya. Mwamonire kũ? Ngai nĩ mwega. Atũmatũmone. Ngai nĩ mwega. Atũmatũmone. Rĩu rĩ, reke ndĩmwĩre haha hena nditũ na hũthũ. Tamaga nĩ mũnyaka waku, iga maiki thĩ, ya mũndũ ũkũmĩbatara. Rĩu nĩ gũtarĩrwo sekondi ciaku 30, warĩkia gũthoma ũnengere nĩkĩ kĩandĩkĩtwo, ngorwo ngĩkwĩra nĩkĩ tũtigagĩkorwo nĩ ũkĩgũrũkĩra ciramenya. Watumũra ũnengere, wathoma nĩkĩ kĩandĩkĩtwo, na niĩ ũnengere, nawe wĩke na ciĩko. Haya, na sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Kanyoni. Rwĩgĩ. Aga na njĩra ĩyo ũkahũthĩra njĩra ĩngĩ ũkaririkana kwĩna voucher. Ndege. Gwĩthambĩra maĩ-inĩ. Kana kwĩna voucher. Kũmbũka kanyoni. Njĩra ĩngĩ. Na sekondi ciaku 30 nĩ ciathira. Oya Mike. Chuki. Ai. Watika bagi kĩgire kũrathwo ũkaimba. Ragwa nĩ kũmbũka na ena tũnyamũ. Rĩu nĩ ndũ. Okay. Nĩ njũkĩ wĩkaga njũkĩ. Nĩ njũkĩ. Ona kaba ũngĩakiuga kũrathwo ũkaimba kana ũkaimba ritho. Weka kaũndũ we. Aririkana voucher. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra wona ndaramenya hũthĩra njĩra kĩ? Ĩngĩ. Anyway, reke tuone. Haha rĩu nĩho mũthako ũkagĩra, no mũgĩe kana mũgwe ciothe kana mũgĩe kĩmwe tũtiũĩ. Njũkĩ ona kaba njũkĩ Ngai. Tabitha. Nĩ Tabitha. Tabitha. Ĩyo nĩ njũkĩ. Kwĩyo nĩ njũkĩ. Haya, reke tuone noririkane nĩ kĩndũ kĩu. Haya, na sekondi ciaku Mr. John cirambĩrĩria thaa ici. Ũrĩrĩ. Ndũgĩkerwe. Haya, kĩrĩrĩ haha. Andũ acio nĩ marĩkia na family ya the Boros. Ageni taya. Ageni taya. Mwamonire kũ? Ngai nĩ mwega. Atũmatũmone. Ngai nĩ mwega. Atũmatũmone. Ha, hena nditũ na hũthũ. Hena nditũ na hũthũ. Nditũ na hũthũ. Nĩ mũnyaka waku. Haya. Gũkũ na ithuĩ to NJIRA makoragwo na ũma na waragania, ona ithuĩ ndũkaiyĩre. Waiyĩra no tũ disqualify. Nginya nyũrĩ ngiri gũthoma. Kaĩ kĩhũthũ ta gĩkĩ warĩkia na ihenya ũũ. Kenyona nĩkĩ kĩandĩkĩtwo. Haya, na sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Oya microphone, oya microphone. Karirikana voucher wana nĩkĩ ũgacokia na sekondi no irathiĩ. Nyũmba. Kũiriga. Na sekondi 30 nĩ ciathira. Rĩu nĩkĩ ũreka? Oya microphone. Tent. Tent ũngĩtarĩria. Ĩyo nĩ hema. Oya Mike, oya kũrĩ. Gĩtingĩ hau. Kĩu nĩ gĩtingĩ. Nĩũkindĩraga, nĩũkindĩraga, nĩũkindĩraga. Kĩu nĩ gĩtingĩ. Kai, Mr. Buru. Ndamenya itingĩ, ndamenya itingĩ arabu rĩu ũkaigĩrĩra hema igũrũ tent. Kai, hema. Mũtirĩkĩtie. Haya, nawe mũnengere no, haya nawe no wanakorwo ũgĩcokia. Tũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Mburu. Tũrĩa ndĩmwĩraga hena hũthũ na hena nditũ. Ona igua kena kũu rungu no ngũrutĩre. Tiĩ na thĩna, niĩ nĩ ngũkũrutĩra. No ndũkamuonie tondũ wamuonia nĩ tũkũ disqualify.
Botigio na niki kiambitie. Niki kiugite. Aya, sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Nakahũthĩra mic. Tikana sekondi no irathiĩ. Tacokera rĩngĩ. Sekondi no irathiĩ. Na sekondi 30 nĩciathira. Rĩu ũracokio na kĩndũ na kĩmwe. Kĩmbu. Akĩruta guoko ũguo ũkanyita ageka guoko ũguo Yona nĩ kũkiona nĩ kĩmbu. Cokera ya. yo nĩ nditũ Kĩnyamũ kĩhũthũ ũguo. Inyuĩ nĩ mũkuona nĩ kĩ? Ona nyamũ ti kama. Niĩ ona itathomete. Mama nĩ nguona kĩu nĩ kĩmbu. Gĩthiaga kahora. Rĩu rĩ ona kabonge. Nikio mũthako wa ciĩko. Waririkana vocha. Ona ngona tarĩ kĩratũ. Nguo. Totois. Uga. Tuwe nginya ndũnaria. Rĩu no ugo na kĩ? Matinyitanĩire? Haya, andũ acio matinyitanĩire. Haya. Mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ andũ marathiĩ kũinũkia cabaci na kũrĩ arĩa marathiĩ kũinũkia mbegũ. Iria ciĩtagwo ndengũ. No kayona ndengũ thikũ ici indo cina goro gũtirĩ kĩndũ kĩna raithi nginya nyanya thikũ ici. Haya, tũrareherwo iheo nĩ afisa. Tangesi nĩ ofisa wa kĩ? Wa mũhuhu. Mwanake ũcio etagwo Mũtĩ wa Karanja na niwe ũrũgamĩrĩire mũhuhu wothe wa Ithaga TV. Haya, tũkorwo tũkĩamũkĩra maumĩrĩra na mũthenya wa ũmũthĩ family ya family ya the Boros, family ya the Kimamas, the Boros. Twambie na family ya the Boros, the Kimamas. Arĩa marĩambia. Family ya the Boros moka mokĩte. Mada kĩngũire gũkũ, sweetheart, love. Kĩngũire. Rĩu niĩ nyinokaga ndĩ mũimbu mũmero nĩ kũigua ũru. pore Kaile pore nĩ Mr. Kimama. Na njũĩ pore yo ti ya kũigua. Haya, marĩ na pointi ĩngĩ nĩ mageria kũrũga bara yao. Marĩ na pointi ĩngĩ matirĩ na pointi igana rĩmwe tondũ cikiuma out of 50 na matikĩrĩ na 50 matina kĩgĩa ciothe. Matirĩ na 40, matirĩ na 10. Matirĩ na kĩgĩa 10. Marĩ na pointi ĩngĩ pointi 20. Now family ya the Kimamas nĩ mageria kũrũa yao. Kĩrĩu nĩ makĩgeria no rĩu rĩ. Anyway, tũkiuge atĩa? Nao nĩ makĩgeria kũrũa bara yao. Marĩ na pointi ĩngĩ matirĩ na pointi 50 matinagia ciothe. Matirĩ na 45 tondũ matinagwa kamwe. Matirĩ na okay, matina kĩnyitanĩra no nĩ makĩgeria. Mageria o. Nĩ hakuhĩ kĩrĩa. Nĩ hakuhĩ mahote. Nao marĩ na pointi ĩngĩ pointi pointi 20. Ũguo noguo ndauga. Ũguo wauga. Ũguo noguo ndauga. Mũrĩithi mũrekeri wakwa ũrenda hũrwo. Nĩ kwaga kũrekereria maumĩrĩra ta Chebukati. Kunyita maumĩrĩra ngareka kũrekereria. Mũrĩithi ũrenda hũrwo. Ndigwĩtĩkĩra. Nao marĩ na pointi ĩngĩ marĩ na pointi 20.
na point ĩngĩ thĩna ũrĩa rĩo nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndĩnerekeria rĩ ũraigua gaturwa kĩiya mic we rĩkia we mũrĩithi ndikũria ũguo tondũ wa rĩrĩ ũrenda njarĩrie ũru mũrĩithi anjĩra ndĩmũrie atĩrĩrĩ njuge kana ndikauge wenda manjĩra tũgũgĩtinda haha ndũkiuge tũgũtinda haha haya marĩ na point ĩngĩ na ĩngĩ na ona mageria marĩ na point 30 ũguo nĩ kuga atĩ bamĩrĩ ya the Kimama maire shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 5 ya AMG koja ndaigua ndaigua ndikarore kana kũigua ũru reke ndikarore haya nĩ kuga nĩo marainũka na shopping voucher ĩrĩa yumagaritio nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya EMG Realtors arĩa makwĩra gũtuĩke mũigithia mũngĩ na ũngĩenda gũthaka mũthako wa kĩndũ wa niĩ no ũke kana wanĩrĩrie hamwe na Ithaga TV kũhĩtũkĩra namba ya WhatsApp 0797440000 mahinda maya tũrĩte mambura ma krithi mathirĩ ona we wĩinũkire na iheo ta ici tũnyite ũgeni family ya the Boros karibuni. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũnginyia haha na ona kĩhiko gĩakwa gũkĩnyitĩrĩra mĩaka ĩyo I don't take it for granted nĩ gũcokeria Ngai ngatho na kũmwĩra athiĩ na mbere na gũtũnyita guoko nĩgetha tũgĩikare mĩaka mĩingaingĩ twĩ hamwe na nĩ ndakena gũkinya gũkũ gwa Ithaga tondũ toro ũguo ona kuoneka TV-inĩ to kaũndũ kanini koguo ngacokeria Ngai ngatho na arĩa me mĩciĩ-inĩ arĩa marenda kũingĩra mĩciĩ-inĩ mũtigetigĩre ihiko nĩ irarũgama na ihiko nĩ njega mwa involve Ngai kĩhiko-inĩ kĩanyu nĩ gĩgũthiĩ na mbere nĩ gĩgũ succeed na nĩ gĩgũkorwo kĩna cama nĩ ũndũ wa Ngai. Wow tũgĩkoma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Boro wakorwo kĩigua atĩa nĩ amu no ndoka kwa Ithaga TV gũtirĩ kurĩrwo oro rĩngĩ na wakorwo kĩigua atĩa no ũtaaro wĩgiĩ kĩhiko na second 30. Mũrori wa Ithaga TV nĩ ndakĩambe njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe kamweke gaka ga gũka mbere yanyu na ũndũ wa kerĩ njokerie Meshaki ngatho nĩ tondũ wa kũndehe kũndũ gũkũ harĩa arĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega ona inyuĩ Ithaga TV nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni na gũtũgĩra nginya gwitũ twakuo nĩ ngari njega tũgakenera ũhoro ũcio so mwĩroreri wakwa harĩa ũrĩ kĩhiko nĩ kĩega na kĩhiko nĩ gĩtũragio nĩ Ngai kiugo gĩtwĩraga atĩ tũige Ngai mbere ya maũndũ mothe na nĩ egũtũma magacĩre na nĩatĩ ũkĩgũra nguga ndariga nĩ ũtaaro wa kĩhiko no uga mothe okay so Ngai amũrathime na mwĩke wega na amũtũrie amen fantastic kĩngwĩra nani ndahota kũhingũra no nginya ndirahota kũhinga niĩ ndirona ta rĩrĩ gwĩ kũndũ ũrahihinywo gũkũ imagine ũrahihinya rĩ kahingũka imagine na nĩ iburi iritũ rĩa AMG Realtors AMG Ndiganire couples rĩrĩ rĩra nginya in-laws gũkũ thĩinĩ good inyuothe no mwĩhumbĩre inyuothe kĩhĩko nĩ ngũhota kũhumbĩra yes nĩ ndahota nĩ twakena mũno makĩria by the way na nĩ twahotwo nĩ wendo wanyu by the way nĩ twakena mũno ke ũkorwo gĩcokia sorry kũrutania ke ũkorwo gĩcokia na mũkorwo mũkĩamũkĩra iheo cianyu cia kuma kambuni ya AMG Realtors na kabagi kĩhau na kĩheo kĩngĩ thutha ũyũ hena kĩheo kĩngĩ tiguo na nĩ twakena mũno makĩria haya cokereria hau ũguo tũmahũrĩre makobi family ya the Kimamas karibuni nĩkĩ tumire heho-inĩ ona yo ngire mũrathe tumire heho-inĩ so ndĩmũkenu nĩ njiguĩra mũkiuga gũtirĩ kĩndũ gũtirĩ tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ mũtoĩ kuma rĩrĩa yambĩrĩirie sure ũhoro wa ma nĩ ũhoro wa ma kuma ũrĩa woinaga haha kĩoya kagũrũ mũthuri we arĩ haha tũgĩkena mũno na nĩ inyuĩ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũracokeria Ngai ngatho haya twambie na mũndũ ũgwĩtwo Gathoni twĩre wakorwo kĩigua atĩa gũka kwa Ithaga TV wa kĩndũ wa niĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrerorerwo no ũtaaro wĩgiĩ kĩhiko reke njambe homũke hanini ndĩ mũkenu ũmũthĩ
ngacokeria Ngai ngatho tondu muthenya uyu no wa ui ndi mukenu makiria ni gukorwo ngio tuge ona despite ya iheo hatari iheo ndi mukenu ni gukorwo ndi haha umuthi ndire ndakorwo TV-ini ndire ndakorwo ngiona TV-ini na nĩ njũĩ nĩ ngwĩona so ndĩ mũkenu mũno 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 ngacokeria Ngai ngatho ngacoka ngĩiga atĩrĩrĩ ithaga mũtũre na mũthereme na mũthiĩ hanene na muongerereke na Ngai amũrathime na wendo ũcio no tugie mũtũrie tũrĩ akenu mũno twĩ ta bamĩrĩ ya kĩmama ngacokia ngatho mũke othe wĩ kuma gũkũ nginya gwitũ bathi mutinetigĩra heho utendero nĩ wendo mũnene Ngai amũrathime ũtaro wĩgiĩ kĩhiko ingĩra andũ arĩa me ihiko-inĩ ihiko nĩ irawaka gũtirĩ gũkua ngoro na gũtirĩ kũgeria mũciĩ first of all enda kĩrĩa kĩega thĩinĩ wa mwenda waku caria kĩndũ kĩega maũru no maingĩ no caria kĩndũ kĩega tondũ ũkĩmwenda nĩ wonete kĩndũ kĩrĩa kĩega thĩinĩ wake so caria kĩrĩa kĩega reke kĩrĩa kĩega gĩkũgucagĩrĩrie nĩgetha ũkonaga wega wake na ũkamũigaga hakuhĩ nawe reke ũmwĩtĩkagĩre ũrĩa ahana gũtirĩ mũndũ 100% kĩhiko-inĩ ithuothe tũkoragwo twĩna weakness so ũkirĩrĩria mahoya kũiga Ngai mbere na kwendaga kĩrĩa kĩnini kĩ thĩinĩ wa wega ũcio ũgakĩhĩmbĩria wow. Karamu ngwihoka ni mwanyandikira hau uguo my PA ngwihoka ni mwanyandikira point icio haya bethe ndigwira mukiuga ati ni murahoyaga ni nyumu kugaga uguo ni nyui ona rucini kahiga itu ndikahoire eke tuigua ndu ucio wa mahoya he mundu gwitwo Mr. Kimama twire wakorwo kiigua atia guka kwa Ithaga TV tabarĩra ya Kĩndũ wanie na ndigwa mukiuga ati murahoyaga na twana twitu twire asante sana ngatho gucokia kwĩ Ngai ni undu wa gutuhotithia gukorwo twi haha muthenya wa umuthi no horo menyitete na ni ndamenyita Sheki Focha haha na koguo it's real ni undu wa ma aithu tumire kura Kimende undu ni wikikaga na ni wekeka hari ithuĩ njokeria Ngai ngatho ni undu wa gutukinyia muthenya wa umuthi ni tutwire twirireirie guka kuma ria tuonete muthuri ucio etagwo Gathatwa ni twirireirie gukorwo tugiuka na itwagikinya muthenya wa umuthi ni witu advice kana uringeriria andu aria mekuja no ndimwere kihiko ndikiraruta wira na muno njaririe andu aria manakorwo mahuana tanie ndanakorwo ndi muthigari wa KDF 14 years inyuĩ thigari kũu mũrĩ nja ndimwire ati mutigatware uthigari kuria muciĩ ni tofauti ngacoka ngakorwo ndi cibu miaka 22 Kimende ngamwira ona inyuĩ macibu mutigatware ucibu muciĩ ucibu utigwo wabici ugikinya muciĩ wi muthuri na ukamukagira mundu waku uria atariĩ ithuo mundu ena weakness yake tukamukanira uguo turi tugakiranĩrĩria Ngai wa amũrathime njokerie Reverend Jackson Mwangi wa Pefa Kimende ngatho tondu ni araigirie ati akorwo tuguthie through haha ona position ingĩ nacio ciothe kanitha-inĩ wa Pefa kũrĩa rari ciacerekeirie gũkũ asante sana Reverend Jack asante sana asante sana wewe tanyita eno ngidukanjire na yule irwa ngane igaire mai ake mutumia reke tumuhe kanyamu gake haya ukwenda kumikia kuhuko tukwenda gukia na haho kumikia guko ahota kure besha sawa akwendiganirwo tanyita ona riu no rianyu nĩmũrakiona andũ aitũ harĩa aigaga indo nĩ ahoĩ nĩho hau na nĩ ahiga aini nĩ ka December Christmas yes uguo niguo guthiaga ucio niguo murio wa tabarĩra ya Kĩndũ wanie ucio niguo thaka wa kĩhiko we utahikite we utahikanĩtie we woya motaro maku ona we wĩ kĩhiko-inĩ ũraigua nĩ hĩndĩ mwĩ ikũrũko-inĩ mĩambatĩrĩro-inĩ anga kĩ kũguo undu wa mwanya ngwĩciria nĩ wakorwo ũgĩthoma nĩ gũkiranĩrĩria rora mawega marĩa maingĩ oho ona Mr. Boros nĩ mamwĩra hoyagai hamwe mwita endwa na kĩhiko kĩanyu nĩ gĩgũkorwo gĩgĩkatia gĩkiumĩra tarĩu we mũratũrĩra mwĩna mwendwa waku na mũtirĩ mũraranĩria no nĩ mũkwenda kwĩrĩra Kĩndũ wanie aranĩria ithaa ici muhe kĩ high five muhe gĩkisi muhe kĩhagi
Etiguo. Ini mundu akiri waku, mundu ni wao. Mundu ni waku. Yes. Tuonane muthenya ungi, muthenya wa kana, tuonane muthenya wa rucio, muthenya wa tabarĩra ya Enjoy legit kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ iria gũkĩra muthenya wa gatano. Enjoy legit live mugithi niguo twigarĩke kwĩgarĩka. Etiguo. Yes. Twacokeria family ya Mr. Mboro ngatho na family ya Mr. Kimama ni undu wa wendo wao wa gukorwo magĩũka tabarĩra ya Kĩndũ wanie matire maranegana matire marateta ni twakenio ni wendo wao na Ngai wa muoyo amarathime harĩ hothe megũthiĩ. Ona we mwĩroreri ũraturĩra ũtanoga nĩ gũtũrorera no kenagio nĩ ithuĩ. Taru hena mũndũ nyandĩkĩra njĩra atĩrĩrĩ, last Thursday wanja karibu chome, mimi I don't burn, I don't choma, niĩ ndicinaga. Yes, korokianiria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya WhatsApp, ona wewe gũkorwo ũgĩtũma request yaku mũno makĩria mambura-inĩ maya tũrorete makirithi. Ũngĩenda gũka show-inĩ no ũguo gwĩka kwarania hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ya WhatsApp. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui, tũbuate nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria ona harĩa mwena wa YouTube ya Ithaga TV tuĩka wa gũsubscribe. Nĩamu nona nĩyarĩka no twarĩkia tabaka ĩ harĩa YouTube wĩrorere rĩngĩ. Twĩna nginya managi kũrĩa mwena wa TikTok na Facebook Ithaga TV official na nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. O nginyagia mũthenya ũngĩ. Bye bye. Tumere bye bye. Bye bye. Riwa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ingĩriganĩrwo gũcoka